Muthenya thutha wa ungi na king'oki kia murimu wa coronavirus bururi-ini kirathie na mbere kwihiriria na ikiro itiganite. Guku namba ya aruaru ithiite na mbere kuongerereka na ikiro kinene riri namba ya andu aria makuite kuumana na murimu uyu nayo ithiite na mbere na kuongerereka. The situation in our country is not getting better. It is getting worse. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bururi-ini Mutahikagwo agĩkĩra mukonde kwĩhĩrĩria kwa maũndũ mothe harĩ ndũmĩrĩri ya oro mũthenya ĩgiĩ kĩng'ũki gĩa coronavirus bururi-ini. Augĩte namba ya andũ arĩa makuĩte kuumana na mũrimũ ũyũ rĩu ĩrũgamĩrĩire andũ atatũ thutha wa andũ erĩ gũkua kuumana na mũrimũ ũyũ makĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Today, I'm also saddened to announce that we have lost an additional 2 patients who were tested positive to the disease. One in Nairobi and another in Mombasa. This now brings to 3 the number of deaths of those who have tested positive to the virus in the country. Kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku mũigana wa andũ 662 na arĩa maigĩtwo keheri ceceni-inĩ itiganĩte cia thirikari nĩo mathimĩtwo mũrimũ ũyũ. Guku 29 ao makinyithĩkana gukorwo marĩ aruaru na gukinyithia 110 namba ya andũ arĩa mekiritwo mukonde gukorwo na mũrimũ ũyũ bururi-ini. You will notice that this is a new record in terms of our daily testing capacity. This is because of activation of testing facilities across the country and additional testing facilities in private facilities. Out of the 662 samples, 29 people have tested positive to the coronavirus disease. This number, I must say, is going to rise, and it is going to rise exponentially. Othe 29 arĩa manĩrĩirwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ mũthĩ nĩ hamwe na Akenya 28 na raia ũngĩ ũmwe wa bũrũri wa Congo. Na nĩ amwe a andũ 2,000 arĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kũiga keheri ceceni-inĩ itiganĩte gũkũ ũthuthuria wao ũgĩtanywo gũtabanio mbere ya marekereirio gũcoka kũrĩ mũingĩ. Indeed, when you think about it, had we not placed the people who are currently now in quarantine, had we not placed them in mandatory quarantine, when we did, the story would be fairly different, as you can tell from the figures. Macũngĩrĩrio ma kwĩhĩrĩria kwa mũrimũ ũyũ thirikari nĩ yanĩrĩire mĩkana ĩngĩ makĩria na ĩrĩa ĩbatiĩ gũteo ta njĩra ya gũthaitĩra ũtambia wa mũrimũ ũyũ. Kũrĩ igũrũ rĩa kũũria mũingĩ wĩthemane na thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ. Rĩu athii othe na matereba nĩ mathĩtwo gũtigagĩrĩra marĩ na irembeko cia kanua na maniũrũ nĩcio mask. Tutapatiana siku 2 ambazo katika hiyo siku 2 tutawaletea hizi vitambaa na zingine zinaundwa katika vijiji hapa tu katika Kenya, na daktari ataeleza ni vitambaa gani inaweza kutumiwa na hiyo kazi. Kilifi Gedion Saburi, Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Gunya.